I hope you're doing good. Natumai uko salama. Very good. Muthenya ungi wa Sunday. Jugire njoke ndikirie Sunday yakwa guku Kisaju Kitengela. Ini jugire njoke ndikirie Sunday yakwa guku. Sunday yaku ihana atia uko salama? Ni uthomire online. Nie ni thomire online. Nĩ njũĩ no kohiwi kũndũ ona gũtangĩkĩhingũka ũthomire online ta niĩ no korwo hihi ona no korwo maybe no korwo wĩ kaunti iria citakĩhingĩtwo ũguo nĩ ũthire kanitha na wahota gũkĩtũhoera wega ithuĩ andũ a Nairobi. Thank you so much. So mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Sunday ndacoka na gũkũ Gĩtengera tondũ hena andũ ngũrehete gũkũ site mathaa-inĩ ma kĩroko na koguo ndakiuga nĩ wega tũkĩaranĩrie. Yes, tuma na andũ gũkũ ndagĩka hĩtũkangu ndacoka ndoiga reke njoke nyambe nyumagarie customer akwa na twarĩ haha mũthenya wa iyo na ngĩkwĩra indo ciekuo na ngĩkwĩra indo no ithiĩte na mbere na gũkiumagara na hĩndĩ ĩyo twaragia ũhoro wa buroti nyanya and right now tutigetie buroti ithathatũ right now citigetie buroti ithathatũ so igĩrĩ nĩ irĩkĩtie kumagara nĩ ciagĩthire rũcinĩ mũndũ gwĩtwo Lea tuma nake gũkũ nĩ gũcoka njĩkĩre ga video kau baadaye tuma na Lea gũkũ rũcinĩ na arĩa angĩ makĩkoretwo makĩhũra thimũ. So thaa ici ndĩna buroti ithathatũ haha tũroigire haha nĩ Kisaju o kuma Gĩtengera wĩikũrũke wona waikũrũka wahĩtũka East African University ũcoke ũhĩtũke KAG University kuma KAG nĩ kilomita 3 na ũngĩrora thutha wako nĩ ũkuona ngari irahĩtũka na haha ũguo area nĩ Namanga Highway. Highway nĩ kuga atĩ tiga barabara o ũguo nĩ highway nĩ barabara ya rami barabara nene highway nĩ bara nene nĩ ta Thika Road. So na koguo rĩ child of destiny wetigana niĩ we so rĩu tũtigetie buroti ithathatũ igĩrĩ nĩ ithire kĩroko na nĩnjũĩ nĩngũgĩkĩra video kau baadaye. So we nawe ũrenda kĩrĩa haha tũroigire cia ici itirĩ na goro cia ici iroima ciringi 1,500,000 nĩ plots njega haha gũtirĩ kĩndũ ũtangĩaka. Nĩnjũĩ nĩ ũrona harĩa thutha witũ hena kĩganda kĩ harĩa ũguo harĩ kĩngĩ kĩ mwena ũyũ na ũngĩkĩikũrũka kuma Gĩtengera no ũkorwo na rough idea ũgereire Gĩtengera barabara-inĩ wikũrũkĩte ũguo ona hĩtũka KAG rĩ no ũkorwo na rough idea ya nĩkĩ ũngĩaka kũndũ gũkũ ndũgirĩtio gwaka nyũmba o ĩrĩa ũkwenda. Wenda gwaka ya gũkomborithia wenda gwaka ya gũikara wenda gwaka nyũmba cia wĩra wenda gwaka petrol station wenda gwaka anything kĩndũ gĩothe kĩngĩakwo buroti-inĩ bara-inĩ no ũkorwo ũgĩka atĩ kana no ũkorwo ũkĩgũra handũ haha. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 ciĩna ready title deeds ici nĩ ũrona nĩcio icio ũguo ĩkorwo biũ wĩ ready na ona rĩngĩ no ũkorwo hihi ndũrĩ na mbeca cash nĩ kuga barothi niĩ ndĩ na 500 no njigĩrĩre njoke wona twaranĩria rĩ tũrĩkanĩre ngũrĩha kwa ihinda rĩigana atĩa. It is very easy and simple. Ũgũbatara kũhũra thimũ na nĩngũkũhe namba oro rĩu na wega wa kũndũ gũkũ ndĩrĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo hihi makĩũria kũndũ kũu barothi nĩ kũndũ kũrakũra ndĩna korwo no ũhote kũrora kũrĩa thutha tondũ nĩ ũkuona kwĩna kĩganda mwena ũyũ ũngĩ kwĩna mũkawa hena kĩganda kĩngĩ kĩ haha na ũngĩcoka wambate na barabara ĩyo nginya ũkinye Gĩtengera nĩ ũkuona nĩ kũndũ prime kũndũ ũngĩigithia na biacara oro yothe. Ũraigua nĩ gwaka mũciĩ wa gũikara waigua nĩ gaburoti ũkomborithagie waigua nĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na buroti ici. Tũtigetie buroti ithathatũ na buroti ici ithathatũ ndĩrehoka nĩ cikumagara mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩkorwo wĩ hau biũ na nĩ ũkwenda buroti ici ũgũbatara kwaranĩria na niĩ oro rĩu ngũhe namba ya thimũ ũgũbatara kwaranĩria na niĩ oro rĩu 0798 008 008 ũhũrĩre namba ĩno 0798 008 008. Nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ manakorwo makĩgiĩka na kũrigwo nĩ kũ mangĩgũra kũndũ kũrakũra na ihenya kũndũ mita 100 kuma highway-inĩ. Nĩnjũĩ waneyũria barothi ngũruta ku mũgũnda prime na ndĩrenda kamũgũnda prime rĩu nĩko gaka ndakũrehera kamũgũnda gatarĩ na maũndũ maingĩ kamũgũnda clean kena title no gwĩka tũgwĩka transfer title nĩcio ici no gwĩka tũgwĩka transfer na no igua already cia igĩrĩ nĩ irĩkĩtie gũthiĩ cia 1.5 twarĩ haha iyo na rĩu citigarĩte cia ithathatũ na tondũ nĩnjũĩ biũ no korwo wĩ hau na nĩ ũtũire wethaga handũ ũngĩaka nĩnjũĩ nĩ ũtũire wethaga handũ ũngĩhota kũigĩrĩra mwako ũtũire wethaga handũ ũngĩũka wĩke
mimi wige ona kambuni to taru ngikioya cia inyo nyitithanie ri uge ati barothi karana cia icio igiri reke njoya cia koinya njoke nyitithanie he kindu ndirenda kuiga wina choice we no wokuga kiria ukwenda gwika na kia giaku ithu tirakuria guku ti controlled guti kindu tangiaka guku na koguo ri we ui gitengera ri ugubatara tu guikuruka na wona waikuruka kuma gitengera uhetoke East Africa University ukinye he KAG University na wona warikia gukinya KAG University kilomita 3 kuma hau uhoro ucio korwo uri mwega na twirite gathambia tiro igatia Samuel Injehia mugunda uyu ni clean mugunda uyu urendio ni kambuni ya Maryland na ni kambuni tukirutianitie wira nayo muno makiria matuku maingi uguo ndiramenya kiria ndirendia mundu gwitwo Samuel Injehia ti kindu kina ngucanio na nikio ndakunyitira taito uguo tondu kindu giothe kina taito ri I mean umothe thiko ici ti thiko iria andu mahenagio hau gatene umothe ni ukunyita taito no thi wike search na ni ugukore kumire na ritwa ria Peter Macharia Maina uhota kwigurira kia giki na mbeca nini muno makiria 1.5 million ndakuhe namba ya thimu na bene ukuhura nayo oro riu na tondu ndakwira cia ici ti nyingi itigarite cia ithathatu tondu igire ni irikirie kumagara rucinde uguo wina choice ya gukorwo ukihura thimu anytime from now uga ni ngwenda kimwe gicio ithathatu na nigetha ithuĩ tuke no nengero wike search na utigirire no wagia na taito yaku we uturaga wiriagiria kugia na kindu giaku na migunda eno ni minene tondu no igua kia giki ni gia 50 by 100 ne ithi wewe nda ithi hau ni handu ungiaka nginya kamucie gaku kega ucoke wiyigire 50 by 100 na ni mundu ukirira bacon uguo ti ati ni mundu utaturitwo na ni wendetio plots ingi cigatigara iria turakwirite inyanya tha ici rucine ni ciumagarire ingi igiri twatigia plots ithathatu riu uguo akwa wi hau vio na no igua vio ni ugubatara gukorwo ukigura plot haha ndi Kisaju na ni kilomita nini muno kuma Gitengera then no area ni highway kuma haria kuingira haha ni mita 100 ngwiciria no ukorwo gikaguo ona ihenya utorio ngika na Ben Wecha roiga hiyo place na ifahamu sana akule area barabara pia iko fresh kabisa eni tondu mundu uyu horo wigi na Manga highway ndiye kumenya ati haha ni handu hega muno na no ni 100 meters kuma barabara-ini iyo ti ati ni urarwa ati ni kilomita kana ati 800 meters kana ati kilomita 3 kuma 100 meters kuma haria ngari iragera niho gukora mugunda uyu na tuigane 1.5 million no kungikinya ni ukwenda kuriha kahora kwikinya ni ukwenda kuriha kahora na urute deposit yaku ni gutwira deposit iri ukuruta tucoke turikanire ihinda riria ukuhota kugura ni undu wa inyuĩ muroria ciũria ndona mundu gwitwo Anchege akiuria na weza lipa mosmos of course yes hura namba ya mundu gwitwo Anchege tondu ni witikiritio gukorwo ukiriha kahora mundu gwitwo Margaret Ngeri ni uria how much Gabra tishirima 1.5 na Ngeri horo 1.5 ni wega wone ati icio ni mbeca nini muno makiria ukiringithania na haria mugunda uri wanaigua ati ni mita magana ni mita 100 kuma highway haria uguo ndirorota haria urona hakigera ngari uguo ni kuga haha gutire kindu tangi indo iria ciothe wona ciakitwo barabara-ini haha gutire kindu tangiaka ungithie Thika Road kana Waiyaki highway kana Mombasa Road indo iria ciothe wona ciakitwo ku barabara-ini ona cio no uke wake haha so thank you muno Karen Katha wi mundu tari mahundu maduma wi mundu tari maundu maduma Ngai akurathime Farothi thank you so much Rahab Mwagirika Farothi good deal at least ni pesa kidogo sana thank you so much George Murathe Farothi no gwitigira kugura plot Kenya already ndi mutunye reke ngwira ni njui no kohi wana tunywo ona nie ndana tunywo by the way na nie ngikwira uria wa ndunyire wa maka to ne atunyire andu ingi muno no ona thutha wa gutunywo ti kuga ati mundu wothe ni muru kana kuga ati kambuni ciothe ni njuru ona thutha wa gutunywo ri ati Farothi toa mask hapo unamaanisha nivae ni wacha ni asimu unamaanisha nivae badala ya kutoa Rahab Mwangi riu gucokegeria George Murathe reke ngwire undu umwe hingo ciothe hindi ya gugutwika ati ni urangura mugunda ni wega rimwe gwika due diligence ni wega guthie guthuthuria mugunda ucio nigetha ukagea na history ya mugunda ugeka kia kiu search no tigirire ni kiega ni njui kuri andu ingi mana tunyo no matiatigire kugura njira mundu ni tori ungithie ugwe na ngari no gucoka ugirwo na ngari o iyo igutware thibitari so
at times ti wega hihi gwitigira muno tondu tore ngiuga ati ndugakomba mbeca bengi tondu ni witigagira guka gutahwo ona riu he handu hagakinya ubatare gukomba mbia icio bengi nigetha urute wira nacio nigetha ikuhe uhota kuriha ona thiri ucio no make faida no aga ku make faida onge ya gwiciria kaundu ta kuga gukomba mbia so in future ona ungikagerera kaundu ta kuga gutunywo kiria gikaga ni gakuhinguraga na gakuonia no ko he handu tacanukite kana he handu tambite utekite due diligence wega na kuma hau ukamenya ati in future ni uria ba guthuthuria kindu mbere yo gurita nikio ndakuonia title deed ati ci tayari uguo handu ha ndirakwenderia ni handu ndiramenya ni clean na koguo ndugakoo wina wasiwasi na hanini. So thank you muno George Murathe. Ndienda gwikira namba haha nigetha we urenda kuhura uhure namba yo thaa ici nigetha tukorwo tukirikiria ndakwira cia ici irari 8 igire ithire rucine na ndoiga ni gwikira video kau wona twariki haha nigetha ukorwo kiona aria makuire na to uguo tu ni tondu we ukwenda citigarite plot cigana 6 na tuigana 1.5 we mwitikirie gukorwo ukigura kahora kahora na nikia gia 50 by 100 uguo iko ni ukuigua fiu ni ukuhota kugura kuigirira deposit ono kone matano kana deposit irio ukuhota bata ni utuhurire thimu nigetha tuiguithanirie na tuiguithanirie ihinda ria kurikia kuriha na kia ithi ni kia kinene muno ona wakite mucie waku kia ithi ni kiragutigiria space nene kaundu ungihota gwikira hau nja haku so ni raithi muno sweetheart ni kuguku riu no kuria turari the other day gwitagwo Kisaju wahetuka Gitengera uguthio kilomita cigana ona wone East African University kuma hau ona ndukunina ngwiciri kilomita 1 ningi wone KAG University kuma hau woe kilomita 3 uke haria ndihetagwo Kisaju na niho gukora kindu gigwitwo mugunda uyu kuma haria ni mita 100 kuingira thiini wa mugunda uyu so 50 by 100 kana ithi hura namba yo nigetha tukorwo tukeranirio ro riu na ndirakena ni nyumu roria ciuria tondu kuria kiuria ni wega mundu twa Sara Holia hura namba yo ni tukorwo tukeraniria na tukorwo tukeraniria maundu maingi muno na kiuria giothe hihi ugikorwo kibatara kumenya kegie marihi ni tukorwo tukeraniria hamwe nawe so oya namba ya thimu ni 0798 008 008 0798 008 008 nejo no ko ngikuhe namba ingi iria tukurikiria nayo nigetha ungiga kunyita no uhure namba yo na nejo ni ukorwo gitaririo the CEO wa Maryland to nejo ni ukorwo gikwera thimu yo na sweetheart guhoka riu no understand mwangi mimi nilikuwa niko niwe goigwa Mungu akanionea usiku kwa doto thanks for doing work with integrity na niwega ngwire by the way ngiruta maira ma ndiraruta kana andu aya urona nginyitania nao andu aya ni aria amwe maiguire ati no tuhote kurutithania wira kuma hindi twahinguraga nyumba ya Hiram na tukirikanira nie ndithia ngona kindu na ndakora kindu kiu ni genuine ndigakunuha we mwiroreri oguo wira uyu ndiraruta ni inyu muhete inyu muri o haha no inyu muhete wira uyu na nie kiria ndireka ni kwamba guthuthuria kiria ndirendia nigetha ngatigiria kindu kiria ndakwenderia ni kindu kiega na koguo na wi muri mona wi Kenya ndukaigua hinya kuigirira mbia ciaku ati 1.5 wina guoya oro wothe ndakweheria doubts icio riu we ugure kindu kimenyaga ati kindu kiria wagura ni kindu clean na kindu kire nginya na title ici nigetha ukigura mugunda uyu wa ithi kana 50 by 100 1.5 million umenya ni kindu wagura kindu kina value tondu ndigwiciria fiu no ugure mugunda wi 100 meters ndike kana tumajuga 800 100 meters kuma haria highway haria urona ngari ikigera kiu ni kindu primary day ni kindu guka wigirire biashara kana kindu giothe ukwenda kindu mundu arionaga efaragikira so uko wibire muno makiria Teresia Nganga so committed. I just love your work. Thank you so much, Teresia Nganga. Thank you, mono sweetheart. Gaikora thime Anu Wangari. How much per plot? Dear Pharaoh, the other iron. Anu Wangari doiga plot is 50 by 100. No iroima 1.5 million. Toiga ati no urihe cash kana kungikinya nyorenda kuriha na installments no kuhura namba ici ndirekira haha na wona wahura namba icio ri ni ugukorwo gitaririo ukiuga deposit iria urenda kuiga na uge icio ingi urenda kuriha kwa ihinda rigana atia na maundu macio ni jume ukome mega miss skirt ni jwe ni hindu woka ndoiga ndigitengera wahetuka gitengera wingire barabara iyo ya Namange no njeru na wona waingirira hau uguthi uhetuka East Africa University uhetuka KAG University kuma KAG University ni gukora kuma KAG University ni kilomita 3 nginya haria mugunda uyu uri ucoke wingire mita 100 highway ni yo area rakirira ngari haria uguo kuingira mita 100 ukore mugunda mwega muno mugunda clean mugunda wina title ici ni cia kambuni ya Maryland
ani andu ndihokete na nyendete tondu ni magunite a Kenya na njira nene muno makiria tu to guku mena migunda nginya kuria mwena wa Laikipia, mena migunda kuria mwena wa Malindi, mena migunda kundu kuingi muno thiini wa bururi witu wa Kenya, na kiria gitumite nyende kurutithania nao wira ni to ni andu menyete na matingi kuhingica kindu kiria kingi kuria kana kindi ndigakurehera, and I promise. So mundu gwitwo Mam Severin TV raiga very nice. Thank you muno DJ Dimpole chetwitha lake wira. Thank you DJ Dimpole, asante sana. Njokera namba ya thimu nigetha uhote kuhura we urenda kia ndaiga cia ici irari 8 igire ni ithire rucini na nigwikirira video kau no tondu itigarite 6 ri uguo ndirabatara tu andu 6 magure cia icio tuko tukirikia horo ucio njehera Kisanju ndore mwena uria ungi na niguririkana ndirakwirite ati ndiragwetete cia cirari haria Ngoigwa already kimwe nigithiete kiu kingi gigathie Wednesday uguo na still no ndirerirwo hena ingi hau cia 50 by 100 oku Ngoigwa uguo ona cio wenda ri nyona kando wenda icio ndoiga cia Laikipia cia 160 na 200 o cia Maryland ri njariria kungikinya biu ni ukuigua ati nie ngwenda ucio we Laikipia wa 160 kana 200 no ni ukwaria nani ungiigua ukwenda prota handu hangero hothe no twaranirie na niju ni ukonge ku guide ni hahego ngigura depending na mbeca iria we nacio ona kuria murera ikoni ukwenda mugunda hau hahira muharia twagurire hira turendirie handu hau hothe na aria magurite mari ohano maratwirorera uguo ni moi gutire handu ati hari na icio na hanini turarutire wira ucio nginya buroti icio 14 cirathira ciothe ona wa muico agurire Tuesday na ni taito didi yake ndirehoko na gucokaga aracokaga ira kuria US so arainokie na taito yake ndiga no hota kuriha kahora uguo kungikinya fiu ni uraigwa ndungihota kuruta 1.5 cash no iko wina cio ni wega kuriha tondu kiage kigiathira no anike ya prime barabara ni were na ni highway ri ino yana mangari ndio kuona ni gukoro ruzite na njira nene muno so citigarite buroti 6 cirari 8 igire ndakurithire rucini ndoiga ni share cia 50 by 100 na koguo aiko fiu ni ukwenda kie haha uguko kiaraniria na ndio riu tene nigetha nie na nie wana twaranirie kana waranirie na CEO wa Maryland ni gukorwo ugitaririo kwanza we urenda kuriha nginya na deposit ni ko mukiguithaniria ati ukuruta bia cigana na icio ingi ukuriha kwa ihinda rigana atia so ukuhura na beno Mam Seravina mimi nataka pia but need to talk to you first. I trust you Farodhi. Thank you so much Mam Seravin TV oko hurira na beno 0798008008 0798008008 na horocio ukorwo ri mwega message ici cenyu irarugaruga kurugaruga mai na thitima ciekuo ndona mundu uri kiuria kia mai na thitima na gugu ikorwo fiu ni ugubatara I mean tariu ongerora guko thutha wakwa ri ni kuona hena itingi cia thitima ongerora wega ongezumu video yako ni kuona hena gitingi kinya gia thitima ki hakuhi na haria ndi haha kiendanda ugo kwina thitima na kwina mai ndugakona wasiwasi we aroka wigirira no gucie mai no gucie thitima ugakona wasiwasi ona hanini so nanse gathoni thengio muno makiria na ndirathie scrollete message cianyu na gutuika ni irarugaruga yes apigire teka thabi ay all right sawa Raha Mungu alituambia these are near of news birthing. Asante kwa kazi mpya kwako, I'm happy for you, thank you so much. Ndika heki ulita shoketi ya yes mudogo to Raf Richman black cotton soil eco of course yes ogwo ni jwetari wono gyoka hihi gwicirie tondu no andu ni amaundu maingi tariu no nie no ngure ha njuge ndienda kuiga petrol tondu nie nyona petrol station ni iri mbeca unginake no ige hihi nie no guku gutire kurima ni wega gwire ti ati uke haha na no ni handu barabara-ini ni 100 meters ati uge ati barothi no njoke nime hau we aca guku nduroka kurima haha ni bara-ini haha ni uke akonika mwako gaku kuigirira akonika furati gaku wambatie akorwo ni kanyumba gaku ga guikara wake akorwo ni biashara uige no handu woke kurima yes hauna to igwithaniria haya Saloma Muriithi blessed why is it located ndoiga wigite ngero guikuruka
uhetuke East African University, ucoke kilomita 1 kuma hau uhetuke KAG University, kuma hau ne kilomita 3 nigetha uke haria mugunda uyu uri, na ukuingira 100 meters kuma highway ya Namanga, ikondi uyu highway ya Namanga. Sawa sawa, uguo ndenda uhure thimu thaa ici tondu ndurete kwehera riera-ini, na ukuhura thimu nigetha tukorwo tukeraniria na nigetha ukorwo na mweke ucio wa gukorwo ugie na mweke ucio wa gukorwo keraniria na ithuĩ. Kũngĩkinya biũ ukwenda kũgũra na installments, ka deposit no ko gutuma turikanire maundu macio mangi mothe. Uguo kuhura namba ici cieri, wa mbere no uhure namba ino ya 0798008008. namba iyo ni yakwa, ni itukuraniria nawe toguo mundu ugwitwo Mam Servin TV oiga no ende kwamba kwaraniria nani mbere ya agurite no ni arenda. We nawe utekunyita ri, hura 0720 203 721 0720 203 721. ndakwira ciatigara plot 6, na koguo wahota hi kugo mairirie bairo cio tuke turikie uhoro uyu. So akorwo ni ukwenda title, na ni title genuine, na nicio ici nguite haha cia mugunda uyu, ndakwira cie thiini wa ritwa ria Peter Macharia Maina, na woya title ukamba gwika search, ni tugugutumira wike search. Ona ungienda kuhuthira mundu waku gwikira search, that one is okay, tukorwo tukirikia uhoro ucio na nigetha maundu macio makorwo mari sawa. So akorwo we interested no uhurire thimu kana on inbox WhatsApp. Sawa sawa, kindu ngwenda gukwashua o ta uria nderire andu hindi ya twahinguraga nyumba ya Hiram, ni ingikona handu hega ndigakunuha aria magurite hau ha Hiram, tondu mugunda ucio urona twakiire Hiram ndwari mugure. In fact ni ithuĩ turendirie mugunda ucio wothe, haguritwo ngwĩciria no mundu umwe wetagwo Gitonga no agurite plot ya mbere na ya keri, Hiram wari wa gatatu. Kuma hau kuguritwo ni andu a Belgium, US, UK na kuri ungi wi Mombatha, randirinde wa kuria njikaraga onake ni agurite. We wabatara tu kindu genuine ndigakunuha. Ni kuri andu ingi muno mahurire makanjira horo ndina plot ciakwa ndenda wendie, ukanjira mana ndina ki. Ni ndiendaga kuwork na andu aria biũ maraigua no mahote kuruta uyu me genuine, ni ndire na icio na hanini. Na nikio ndamaigua ndakwira akorwo ni ukwenda kia giki ndugakorwo na doubt yo na hanini, tugukune title wike search, na kuma hau riu we witwire itwa uria ukwenda. Ciatigara buroti 6, so ndirabatara andu 6 thaa ici nigetha turikie uhoro ucio, kana ukuri hand deposit kana ni cash, we ni ukuga uria urenda. Andu igana 1.5 na 1.5 ni raithi niki tondu iri urona haria ni Namanga Highway. Mukira ucio ungi hena kiganda kiri haria, na to uguo tu ni ati ni mita 100 guka haha kuma barabara-ini iria, ni kilomita 3 kuma KAG University. Uguo haha ni handu ungiaka nginya hostel na kuhingura maitho, haha ni handu ungiaka hostel. So turendia 1.5 million, uke inbox yakwa kana uhurire thimu kuhetukira namba ya 0798008008 turikie biashara iyo. Ako hiwi na matano ni murenda kuigirira deposit, hurira nigetha turikanire atiriri icio ingi ukuriha kwa ihinda rigana atia. Akorwo wina cash ri, hurira twaranirie tubangane, we urihe tukunengere title, tukugarurire title in 2 weeks, uko wigwatire title yaku na uhoro ucio ukorwo urikiriire. Cecilia Nyamu na kuona sasa wihithe riu. Okay, ndonekana ri riu no mwambie kunjira ati riu ndihithe riu. Alaga kwaja gwikira mask. Asha ya Abinti wako na shamba huko Manaja ni kuri Jehova. Manaja gada na migwa no ndingimenya ni na gukou. Machakos ni turoka Konza, mwikare o uguo mwetereire ni turoka Konza, muthimangire o uguo Konza ni turoka ica ikuhi, to twina kindu tungimwenderia hau Konza na uhoro ucio ukorwo uri mwega. Megesasi, thank you so much. Ngwicine ndatariria uhoro wigi direction ya haria mugunda uri, ndatariria bei kia ni kia 50 by 100 mita 100 kuma Namanga Highway, na ni mugunda mwega by the way. Ni igua gatiri kega, ni igua kundu kwega ungiuko invest na kiria urenda tu ni barabara-ini. Ni wetiri wa barabara-ini nduonekanaga. Ni wetiri wa barabara-ini uria wi hinya kuonekana. Toria mundu wanagura kia gia barabara-ini akwire haso iria amikire. Ungikuruka kuma Gitengera yukite akitwo mwena uyu na mwena uyu, barabara-ini mwena uyu na mwena uyu, uguo haha wona waigirira ona ungiaga gwika undu na kio ugitiga tu giki gikure.
within short period of time andũ arĩa magakorwo makĩenda kũgũra haha nĩgetha make hihi manyũmba ma goro wakorwo ũgĩkwĩra kuma mirioni 10 gũthiĩ na igũrũ nĩkĩ tondũ nĩ barabara-inĩ kĩndũ gĩothe ũngĩkenderio gĩ barabara-inĩ na gĩkorwo kĩ genuine ndũkanagĩtige so ndũigana 1.5 Oro ũcio korwo ũrĩ mwega. Ann Malizia, you don't return text messages. Woi Ann, nĩ njũĩ ndũmagĩrwo message nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa story nyingĩ iria njĩkaga kũrĩa thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. So Ann nĩ ũndũ wa mbara ĩyo rĩ ndũmĩra message nĩ ngũgũcokeria na ũnjĩre nĩ Ann. Oni text ũnjĩre nĩ Ann ũndũmĩre message nĩ ngũkorwo ngĩmĩrora. Teresia Ng'ang'a aki would wish to see you face to face. Hata ndio huyu mimi face to face. Face to face. Anyway, Ann, hũrĩra namba ĩyo nĩ tũkwaranĩria. Nĩgetha tũgĩtereta ngemĩrĩ gĩtaũ thengio njĩra hai Barũthi Faith Wachira iga tuned thank you so much Regina Kamau I have a land in Utawala sell it 9.5 and njariria inbox nĩ tũgũkorwo tũgĩcira maũndũ maigana na njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mandũmĩire property ciao ririkana property ti kĩndũ atĩ ingĩthiĩ njoete nyendetie nĩkĩo ndĩramũtwara kahora kahora na nginya kũrĩa angĩ ndĩrera mahe ihinda ta rĩa wiki igĩrĩ ngoda rĩkania na buroti cia Ngoigwa cia Mũrera na cia gũkũ Kisanju nĩgetha ngĩrĩkia ũguo nĩngũcoka njoerere mwena ũcio tondũ nĩ kĩndũ no nginya nyambe njĩke search make sure kĩndũ kĩrĩa ndĩranĩrĩra ti kĩene na nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ gĩtheru nĩgetha neane kĩndũ ndĩramenya ũhoro wakĩo nĩ tũiguithanĩria ũhoro ũcio nĩ mwega so Rahabu Mwangi hũrĩra thimũ Rahabu Mwangi nipigie simu tuongee hũra thimũ nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro wĩgiĩ deposit ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio mangĩ Rahabu Mwangi ũroria ona ũhoro wĩgiĩ transfer na transaction gwĩka transaction ona ĩkorwo wĩ rũraya na nĩ ũrarigwo mbeca ciaku gũcitũma atĩa na wĩ interested na kĩa kĩu nĩtũkwaranĩria nĩgetha ngũhe options cigano nacio ũrĩa ũngĩtũma mbeca na ikorwo cigĩtũkinyĩra mbeca cia Mariland ititũmagwo cash cihũthagĩrwo thĩinĩ wa account number ũguo wona wahũra thimũ nĩ ũkũheo details icio ciothe ciĩgiĩ account number na ũrĩa ũkũhota gũtransact na ũtũme mbia ciaku thĩinĩ wa account otherwise gũkũ gũtirĩ ũhoro wĩgiĩ cash sawa sawa Sarah Mugai Barũthi ukipata ya 800k utuambie I will let you know on time no nĩ wega ũni specify rĩu njĩre Barũthi ndĩrenda kũndũ kũna ta twethere buroti kũndũ kũna nĩ ngũka twĩke guo tarĩu ona ndĩna kĩa kĩrĩ kũrĩa Juja ndĩna kĩa kĩrĩ kũrĩa Juja kĩa 1.6 ũgĩkorwo no wende na nĩ kũndũ gwakĩtwo nĩ andũ still nĩ ũkũnjarĩria ndĩkitare gwitũ nĩ Mũrang'a njethera handũ hega ingĩrera family Jerusha tondũ wĩna namba yakwa rĩ njarĩria inbox twaranĩrie ũnjĩre ũkwenda handũ hega taha ndo ngiuga handũ hega ndũĩ gũtirĩ handũ hatarĩ hega depending na ikaria kuo tona kũrĩa nyumĩte gĩcagi bado no kwega gũkũ Nairobi no kwega haha ndĩ no hega Mũrera no hega nĩgũbatara ũni specify nĩgetha twarie hau so ndĩrenda kuma live na koguo we wona namba yakwa nĩ njũĩ ndũrahũrĩra tondũ ndĩ live ndingĩhota rĩngĩ kuoya thimũ so wona ndehera live korwo kĩnjarĩria nĩgetha twaranĩrie nĩ ndĩrona kũrĩ magerera WhatsApp nĩ ndĩrona inbox cia WhatsApp so ndona mũndũ ũranjĩra I'm so interested nĩ njũĩ nĩ ngũka na hau inbox nĩgetha tũkorwo tũkĩng'etania otherwise ĩkorwo biũ nĩ ũkwenda gũkorwo wĩ party ya buroti ici ciratigarĩte 8 na igĩrĩ tũiga nĩ ithire kĩroko nĩ ũkwenda gũkorwo wĩ party ya andũ acio na mũico acio tũrendaga ũkawaria na ithuĩ taito nĩcio ici atirĩ tũtanganja tũrĩkĩrĩrio ũhoro ũcio buroti ici nĩ 3 itigarĩte ukatwaranĩria nĩgetha maũndũ macio makorwo makĩrĩkĩrĩra Purity Kathambi araiga twethere Juja Farm uka inbox mũndũ gwĩtwo Purity Kathambi ndingĩaga cia cigano na kũrĩa Juja Farm na nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wacio namba ya thimũ tũkĩrĩkĩrĩria namba ya thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 008 ĩyo nĩ yakwa namba ĩngĩ nĩ ya CEO ũrĩa twarĩ nake last time etagwo Mr. Maina ũkũhũra 0720 203 721 0720 203 721 ũgwa ikofi biũ nĩ ũkwenda kũhũra namba icio ũngĩhũra ĩno yage kũnyitwo kahũre wengi nĩ ũgũtũkinyĩra ithuerĩ na nĩtũkũhe details iria ciothe ũngĩkorwo ũgĩbatara ciĩgemaine na mũgũnda ũyũ na ĩkorwo nĩ ũrawenda na ũrenda kũgũra na deposit kana ũrenda kũgũra cash no kwaria na ithuĩ ũhoro ũcio tũkorwo tũrĩkĩte so thank you so much mbarikiwe sana taito ndakũra nĩcio icio na nĩ njũĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo marĩ party ya haha onokorwo ndũĩ kũrĩa mbeca cikuma na rĩngĩ wĩna ka deposit kaigerere Ngai agũcoka heana icio ingĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku so 0798 008 008 0798 008 ĩyo nĩ namba yakwa kana ya CEO thengiũ mũno Sarah Mugai nĩ 0720 203 721 0720 203 721
Raha Mwagi kuja na nyama choma na manga ni kwa nyama bwana. Sawa sawa, thank you. Asanteni sana, mbarikiwe. Thank you so much. Bye.